Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Yes. Rose the Praiser. Kabisa. Ni muthenya ungi mwega. Mwathani atuhe. Twacemania guku. Kama dawa. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. Yes, the gospel is the power of God that worketh salvation. Injili ndio nguvu za Mungu ziletao wokovu kwa kila mwanadamu. Subscribe now to our channel to start enjoying our wide range of amazing content. Subscribe now and start enjoying spiritual nourishment from pastors and bishops. Subscribe and start enjoying eye-opening counseling on marriage and relationships. Subscribe and start enjoying beautiful music. Subscribe and start enjoying some rib-cracking comedy and more. I'm confused a bit. You are confused. A bit. No, but you know mwana cie Nairobi jigo acigeta hiki athaka yellow. Kogwa maze huyo yellow ameiva jo. Kile kioto biro. Kuweta na makonia. Ndio ndo style ya muhahi. Ndio muhahi twendie turaigwa ige tushina. Ona rire worwo ni hinya kwi hindi ya kwehera na kwi hindi tari ya kwehera niguo na urahona na we utahonire hindi wengi umuthi ni ukuhona tondu ngai akuo ni ndakurire Jesu aitirwo thakama maita mugwanja niguo tuhonage. Accept that you are in that situation. Yes. Then look on the best way possible. The out dire ogo mwata kuma thina ini ucio. Excellent Homes and Properties nigyo tutongoretie hari wendia wa broti na haria tukurehire mugunda mwena wa Matu Kivandini 50 by 100 na thogora mufashirire wa shiringi 150. Deposit ni shiringi 50. Icio ingĩ ukariha kahora gwa kahora wa kahinda ka mĩeri 3 kana kũringana na ũrĩa mũkũiguithaniria. Oho mena migunda mwena wa KBC Mala na thogora wa shiringi 400. Deposit ni shiringi 150. Icio ingĩ ukariha gwa kahinda ka mĩeri 6. Migunda ino ya Excellent Homes and Properties ina ready title deed, my thitima na ugitiri ni tosha. Tumete kolaya tugikinya ti undu wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Tumete kolaya tugikinya ti undu wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Nĩ thengio sana mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya, mwathani arogocwo. Ndakugeithia haria hothe uranjirorera uri muthenya wa umuthi. Nĩ njũĩ nĩ ukire nigetha tukiaranirie nawe kuria mundu akiumite. Nĩ tondu show ino igitagwo mwihoko mweru na topic ya muthenya wa umuthi turauga tukiumite kuraya. Nĩ tondu ungikona mundu akinyite hau akinyite ti tondu wa hinya wake no nĩ tondu wa hinya wa Ngai. Na nikio muthenya wa umuthi ngureheire mundu gwitwo Bishop Kariuki na nĩ umwagite majuma kadhaa mahinda we ni umwagite na muthenya wa umuthi uga no nginya angiuka nigetha aranirie nawe ni tondu ni mundu ugereire mathina maingi muno na ni urakiona ti njamba ici njithi ti njamba ici njithi ni mundu ugereire maundu-ini maingi agigagikinya haha akinyite na umuthi ni okire gwa Sky Cable TV Kenya nigetha akiaranirie nawe. Ndirenda mbere ya tukianjitie uingire kuria gugwitwo YouTube warikia gukinya YouTube ni subscribe kuria YouTube utwari andu aingi uria kwahoteka na turakwirire macini itu ni tuonagia uria mundu atwara andu na twina kiheo giaku ni njui ni uturite ugietereire na ithuĩ tutire itheru haiya twauga ni kiheo na tukagwite guku gwa Sky Cable TV Kenya wone tugikunengera kiheo nigetha tuko appreciate wira uria mwega ukoragwo ugikiruta wa gutwitira andu gucira andu gutagia andu ukamarehe guku gwa Sky Cable TV nigetha magakeigua uria Ngai arenda mukeigue. Thank you sana. Nie njitagwo Rose Praiser na umuthi twiguku nginya riria irikihanda thaa 7 na kindu nirio turikiumira mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya. Imwe komwe ndenda ngurehere ndungata ya Ngai Bishop
ya ni agukwira riu marito mau make mangi mothe na Ngai wa muoyo ni agugikurathima. Karibu sana mtugaji. Haleluya. Haleluya. Ngai arogocwo muthikiriria na mwiroreri Sky Cable TV Kenya. Guku nikuo turi. Na ndira kwa muhera gucunga muhera na ndi gucunga no gucunga na ndugakome no kumwira ni hereta ni undu wa wetano ni mwe igiri tutari na inyui wira wa Ngai ni muingi kuri rwimbo twainaga ringi twari witikio-ini wa tene twaugaga rutaga iwira muthenya gutanatu oye gutanatuka wira wa Ngai ni muingi umiriria na ndirona ta mwekaga na ikinya twaigaga na ikinya na ya kuru ni moyo muno kuruerera wira wa Ngai ni muingi umiriria so nditurutaga tukiyumagiriria ona moigwa tugithie twe andu monaga tugithie mara ni urungi na stage na Bible na matiramenya thina uri ngoro matiramenya mathina ringi ona tigiti nduraigana ndio ndaiguite mundu umwe wa matatu ugatiriri ni ringi ona pastor dagi aichatoritie mwarihia atia ti kwenda niko ikaida furia muhuko wiro ni muingi gukira muhuko niguo ona kono muonaga ara makiri na hinya ri ona umaumite o haha kono akuire ara umite ri ona thiete na maguru kaba yoroririria ire ubandi niguo uciathiaga kuguru agathie kuraihu muno na by the way kanitha cia tene ri ore oranene hana uguo mathina mari maingi aya ke tondu riu akorwo ri overseer wa guku Kariubangi undu uyu overseer aroraga makanitha maria mari Kangemi maria mari kuria na athiaga tene agakinya thaa 3 maguru ni getha ri kuma uria kwambiriirie Sunday kinyire ri atongoria makinyire ri gutungatiri akinyire ri guthiri atia ni getha acokie report kuria headquarter niguo oria wira ureka atia urathie na ndu ringi akaumirira ningi ringi ya Ngongu riu rio njire atirire muthuri utanjira guthie Ngongu akwa bathi haria tigiti uguthirira hau hangi atureki na ni kuri kimondo makuaga kiriho ile mafuku ni ndaguthaitha ona akoo ni gucambania muno tigaga gucambia andu a Ngai niguo tondu kira gitumaga uigue makinyitwo ni kirumi ni tondu wira uria mundu ucio akoragwo arutite no waiguire ihe 40 cirekereire ndungata ya Ngai etagwo Elijah cikarĩo nĩ nduba na ndarĩ na thĩna nĩ ũrĩa Elijah athiaga magũrũ agacoka na magũrũ ndarĩte kĩndũ ndanyuĩte kĩndũ na Ngai witũ ti mũthĩni nĩ gũtũmbwo tũmbĩtwo tũrute wĩra wa Ngai ũguo twĩ sacrifice nĩ ũndũ wa arĩ na ariũ a ithe witũ koguo rĩrĩa wonaga tũgĩũka gũkũ tũkoragwo twĩna mũrigo mũnene mũno igũrũ wa mũtũrĩre waku igũrũ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ ona mawĩra maya tutirutaga nigetha tukumakie kana nigetha tukukenie kana nigetha tuku entertain tukwiraga the reality nigetha we wi thina-ini ri wone Ngai ni warutaga andu na nginya we ni agukuruta niguo riu muthingi wa umuthi urauga atiriri kiugo kia Ngai kiugaga maundu matari monwo na maundu matari maiguo na maundu matari mecirio ni mundu nimo maigiirwo andu aria mendete Ngai niguo riu ri maundu macio nimo ndirenda gukwariria kuma ndamwenda ri different ira yambiriirie kuoneka niguo tondu ni ndakinyite handu ngaigua ni kwihuraga niguo kona ningi ngaigua ni ngaigua ruho na hari mundu urauga ati ndi waheanite horo wa ciura ye thata thiri na arauga atiriri ciacokire guthie ku ciura twahoya ri ciura ni ciathire ona tiga kiura ndaugire ni kwari mbuku yokite riu no akiona na nio marakuririka oro ndorore ni muritu muno tondu kuri andu matari mona undu na matarerewa tondu mundu e mwiri-ini ri uhoro wa roho ndangiukurana ni kuraihu ni tandu na gikuo tari muthuri wetagwo Ndwangiri Mana ri ni okire agituhunjiria ni akuite thiku 7
agicoka akiriuka uhoro ucio ari kiriga muno kuri andu ara mari nja witiki no ri uhoro uri ukoragwo hana taina koma githe ona ukirota ndukiona gorotaga ukona wathie kwanyu no ri guku ukona okira ugathie kwanyu no gethamba ukehumba ukona wi muthaka ukona no ya ngari cia kwanyu ugathie ukirithagia andu na ri toro no na riu mwiri ucio ri niguo athiete kuria moyo ungi mwiri wari thina-ini no muoyo uria wonaga maundu mairoto-ini ri niguo athiete na kiroto gikoragwo spirit-ini gikoragwo spirit-ini koguo mundu ucio andu agirimana ndacokire kuguurikirwo ni tari ina koma no aria ini koma ri spirit yake tondu yari life ri ni arutaga wira na nirionaga agithie matu-ini akona uria andu mekagwo akona uria andu mekagwo na riria akinyire gucoka o agikora kimwiri giake no kihotha ifu na riu riria kimwiri ki haha ri andu matirauga ni akuire riu andu marona ni ona mutwarire Musa ona ngarauga no gikuo ngai no riu nona uhoro ucio ni wari kiriga we wari kiriga no nie tondu ndari mwitikia munini ni ndaugire gutigwetikia ngihutia ironda iria ari nacio guku nginya kuguru ni egwitikagirio tonyie kuguru ihindi-ini kuria gwatigaire mahindi tondu ni kuhinja hinjite pi ni kuri kundu ironda itahonete na ritwo uguthie ukiheanaga ndumiriri ino na ni nguthie ngikuhonagia na ria muico uri umburaga no guo na ria muico agikira uhiki munene muno guku Nairobi uhiki mweru ungi ngai yes riu ri ni kuri hinya na uhoro uyu ukoragwo aria metikitie ungithoma kuguuririo urauga atiriri aria mari na maturi ni makiigue uria roho arera makanitha uria utari na matutigana nake ni ikare ni ikare Ramya andu aya tumaheaga uhoro makonete twi na ngoma uhoro ucio ni munene tondu ona ithuĩ tutaraerewa uria turauga tiga ni undu ngacemania na mundu na nikio wira wahonoka uthie kanitha wa kiroho tondu wathie guku kungi urikoraga ni story ona uramwira wi murwaru handu hambe akuhoere tondu wa mbere Biblia irauga murwaru mwamona ri murwaru angigoka aigirwo moko ahoerwo na coke hako maguta ona kungikorwo ni mehia ehitie ri ni akarekerwo no na ni Jakubu 5 so imani yo ndo turutithagia wira niguo imani ino wegirauga maundu matari mono na matari maiguo na matari mecirio ni mundu nimo maigeirwo andu aria mendete Ngai umuthingi wakwa ri hau tondu ndi muira wati ni gwikikaga uguo thutha wa gugitura uri thi wihokete thi niguo tukiendia canga na ndaugire tukiendia bangi ndaugire tukiona riri na faida ni turanyitwo tukitweka wa magician Professor Master Dr. Kabasha kijana aliyesaliwa siku mbaya sana riu hicho ciothe ngika ukoragwo ugicaria wagiriru na hinya waku niguo nirio ndeyuririe niki gitumaga andu mahonoka makerwo moe guoko iguru ni guzerenda Uganda na Kenya cingirwa niguo ara makuhotererio jeshi ciumire cioete moko iguru citiuragagwo ringi tondu ni mwatherenda ni mwauga ni twaho na ithu twahonoka nikio tuoyaga guoko iguru tukera mwathani matwageria magic twageria kuiya twageria nginya Kabacha areba na twacoka tuona andu aingi muno makuaga kiriga niguo kuu tariu timau kwi mutimia maruire nongi mutimia ndagikanaga atahurite uri ungi nginya akamutarurira nguo akamunya njuiri na agacoka akamuheta nguo nigetha aconoke riria hetirwo ni arakarire muno akiuga tigambite gwetumbice ari mutigania athii okari uyu ungi onjire wiki Ngai akionja ciara ikihana uguo na muromo na akemberia guita ruta nie ndire ndona mundu muima tawe uri uthukitio o uguo na riu wathukio niki tondu ni waruta tiri uri ungi nguo titi potato sabia ki tiga no kwa mwathani agithierwo kwa muga na riu uri kwandui ndiye kana andu ni gutwika matwikire aganga kaingi ugora gweta horo wa aganga magagukirira muno gwiciria andu ni mathire ku muno andu riu ku ndainyirete niyo digital ni maranegena ungimenya na gutonya ku kwa ngoma muno ni maranegena niguo na ni mablath rivers tondu mundu atetagirwo thamaki urio mendete kindu kiao no riu ithu tuguthie na mbere kuga uthamaki urio uri witu na nigetha
uri biũ wiharirie kwenda kumenyana na Ngai ri amenyane nake niguo riu ithuĩ twagĩthiĩ hingo twagĩthire kwa ciũra ri ciũra nĩ twahoire tondũ tũkĩrutĩtwo gũtakacaka nyũmba wanjaci bagĩrĩra ciari kona-inĩ ya nyũmba igaikaranĩra na tondũ twarĩ toro nĩ kĩroko tene rĩ twaiguire bara tukĩũrania nĩkĩ tukĩmũrĩka rĩ ciũire hau nĩ iria njirũ na iratambana no ihana ihĩbiũ gĩgakinya gĩkĩ rĩu ndiciendaga gũthiĩ kũ na ũhoro ũcio ũgĩtũmakia mũno no Ngai witũ tũkĩhoya nyũmba tũkĩdedicate nyũmba na nĩ ngwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ andũ aya mahingũraga mabiacara kana magakora nyũmba na ndũĩ nĩ ũrarĩ kuo ũgathiĩ ũgĩcomete na ndũrĩ na ũhoro na gwĩtana nyũmba ĩtakatũ etherio ũmenye o kĩgongona rĩ kĩnyuaga roho wa kĩgongona gĩakĩo ona kanitha icio ũraigua o kĩgongona kĩnyuaga roho wa kĩgongona kĩrĩkũ kĩakĩo rĩu ũgakoraga mũndũ rĩ mũndũ ũyũ ũraikarĩte kuo ndoĩ Ngai kwĩ Ngai yake aigĩte kũndũ kũrĩ ta mũtumia ũranjĩtĩte na habetha ihiga rĩ ucio warĩ kuo aigĩte ihiga ihiga rĩrĩ rĩitagĩrĩrio thakame o ihinda fulani Ngai nyũmba thĩinĩ kana nyũmba ona harĩa thĩinĩ nĩ ya gwĩikaria ya gwĩkombora nĩ ya gwĩikaria seofu njega mũno kũmĩona na maitho maya ona ndũngĩigua kuma kuo no ũhoro wa ma nĩ atĩ ĩna spirit ĩrĩa ĩmĩikaragia nĩguo rĩu ngĩkĩona ihiga rĩ mũtumia ũyũ aretanĩra ihiga rĩrĩ rĩrutwo gwake Ngai tondu ihiga rĩrĩ o gwakinya hingo ĩrĩa rĩaheagwo iria rĩ nĩ rĩretia na rĩaheagwo kĩrĩa rĩ nĩ kũrarwara either mũthuri Ngai kana mwana kana we mũno biũ na mũthuri arĩ ndereba nĩguo ti kũraihu no haha na rĩu nĩ twathire tũkĩhoya tũkĩdedicate nyamũ icio nyũmba yothe tũkĩmededicate nĩgetha tũgĩe na ũhoti wa kũruta ihiga rĩrĩkũ tondu ti raithi we no ũgerie kũruta wone nginya no wagĩire ciara thimbu nĩkĩ tondu ndũrĩ na hinya wa gwĩka atĩa wa kũiruta nawe nĩ arĩhutagia rĩu onake ndarĩ ũgetanaga nĩkĩ gĩtikũrĩtie Ngai tondu rĩrĩa mũhũrĩire thimũ no ũguo ciana ciaku ciarwaraga akĩmwĩra kwa sababu yeye ni rafiki yangu haya nitakwambia rĩu mũtumia ũrĩa ũigĩte kama wewe hauamini mambo ya waganga hiyo kuna mawe iko huko ujue vile itatolewa na rĩu akũmwĩra rĩ kũrutwo nũ ndũĩ nĩ mũganga rĩu amwĩraga korwo no mũganga amwĩte wakorwo ndoĩ mũganga ete mũthĩnjĩri rĩu nona nani tondũ ndathiĩte keca kwao na pastor wao nĩ mwanake akiona pastor mwanake ndakwĩrewa Ngai akĩnjĩra akorwo ndũrĩ witũ rĩ ndũrĩ wa kanitha witũ rĩ niĩ nĩ ndĩrona nĩ ũkũndeithia handũ ngĩkĩmwona nĩ weka wega tondũ angĩkorwo nĩ aumbũrĩte nĩ mwega mũno nĩgetha tũhoe ona yo ndĩrutagwo ũguo Jesu erire arutwo ake atĩrĩrĩ ngoma imwe itirutagwo mũtahoete na mũkeima irio nĩguo rĩu rĩ nĩ formula ĩkoragwo koguo ithuĩ twĩkaga ũrĩa tũĩ nĩguo na acio angĩ mokaga ũrĩa monaga na meciragia tũgĩgĩthiĩ nĩ twahoire na tũkĩruta nyamũ na mũtumia agĩikara na thayũ na mwana agĩikara na thayũ na baba agĩikara na kĩ na thayũ na ndathiĩte kuo nĩ nganaga nĩ andũ arĩa ahonoku tondũ ndathiĩte na kĩratũ gĩarĩ gĩtemeku haha gĩgĩthiru wakinya handũ he maĩ rĩ kuma hau ũgũthiĩ gwĩkaga tũmĩkururo arakinya nĩ ũndũ thogithi nĩ ĩrahĩa Ngai rĩu ngĩthiĩte tumĩte kuo tũinũkĩte rĩ nĩgetha nyumagario haicĩre na harĩa Kware rĩ ngĩũka akĩona nĩ ndatiga mĩkururo ũyũ tondũ niĩ nani ndĩ mũkĩmũhoera nĩ twarĩkia wega na nĩ twauga wega wa Mwathani Jesu Kristo no twakinya hau akĩnjĩra atĩrĩrĩ akĩnjĩra nĩkĩ kĩu warora ũguo nĩ gatuka ndahĩtũkĩire ngĩona tũratũ tũ display tu ngĩmwĩra nĩ kĩratũ ndona hau gĩthaka akĩnjĩra nĩ tũgĩcoke na hĩndĩ mũhuko wĩ kĩndũ ndirĩ kĩndũ no nĩ ũngĩegeria no tũratũ twe nĩ ũronoga ũkaigua twĩ twega ndiũĩ niĩ gwĩtia mũndũ mbeca ciake no Ngai akĩmũhutia tu akĩmũhutia akĩuga kĩratũ kĩu njĩkĩre ngĩkĩnjigana ngĩkĩoherwo tondũ ndigĩkĩra na thogithi igĩire maĩ ngĩinũka nakĩo
ndiri nginya tigiti wa gucoka no ne bangite Karato ni wagurirwo go bangite kung'ang'anira Karato wikirira hau ndia gituika tondu thogithi ciina mai kirato kieru ekira ndigi guthuka njoherwo kirato ngebangire muci tigiti ndiri ni ndirenda ningi nyumagario waya nginyi hara barari ngumwira reke thiage ngetagirira ngari ndakinya ndoni ho munde njui mathogothanio ma gukira uguo nginya nyumbirire guku Kariubangi ngai yake mwatu muteithia akinengera mau magana matano riu batano ndurakiona tare mbia nyinga muno gutire kindu kiega ta gukira ngai we mwenyewe erwirire athane ore udakaragia ni andu gwitagia mbeca tondu uretia mundu ringi nginya uthierwo kirima ugatharikanirwo kana ari na meri kana ari na rimwe riu ngimwitia ni ona umuhingaga no angeigwo ria ngai aramuhotithia ri ona akuhe ngiri ona akuhe ngari utwarage timehia niguo riu horo ri haha maundu matari maiguo na matari mono na matari mecirio tondu mutumio ni ahitite no agatunina tondu ni twaregire kuinamirira ngai iri yake na akijira ni ngai wakwa waruma agutheruka kwanyu nginya mugegatia na ni anjia so twari na kiriko riu andu aria mararagia ri mambe mamenye ni kiriko mutumio wari nani no thu wa magegania na kuri urandikite akoria ati ona mundu ngona undoragire uri ungi ni ndire ndauga wira ati ne twaragire mundu ithuĩ no kuhoya twahoyaga ngai atugite na rĩrĩa onire mũgũrũki ndagakigaruruka ri na nĩ agĩthiri athiĩ ri na nĩ ngatanire na ithuĩ na tũtikĩrĩra ũru nake ri na no tũrahoya ngai mwathani ma rĩu nĩ ciagoka ciagarũrũka nĩ ciawatuĩka thuraku rĩu gũkũ nyũmba igũrũ nginya ngona ngai ciaoka ikũhota nginya ngoria atĩrĩrĩ ngai ũyũ witũ yona ngagĩa nganja ndagĩte ngoria ngai ũyũ rero witũ ĩrĩ arĩ hinya ri nĩkĩ twahĩtũkĩra maya manene ũũ tondu riu niguo nĩ kũnĩ ciũra nĩ maundu tũhanire nĩ twakĩũrire tũkiuma gwa caitani tũgĩthiĩ kwa ngai tũraumanwo nacio kũ no riu nĩ magerio ma kumagario tondu ona ciana cia Israeli ciana cia Israeli nĩ ciarekereirio ũguo ciaringithirio ciama 12 na igiri kukarehwo ngigi kukarehwo ki kukarehwo nigetha Farao akigeria gucindana nao nake ngai agithiaga akionanagia hinya wake na ithuĩ twarikia kuhonoka ĩrĩa yĩtagwo full salvation mundu wothe honokete uhonokio ria guo nĩ arĩ mathĩna nĩguo magerio reke njuge magerio ti mathĩna tondu twahota gũgĩciria uhonokio no athĩni ti thĩna ũcio magerio mokaga nĩguo magerio mokaga nigetha magerie kũringa imani tondu Biblia yugaga gutari na witikio ndungikenia ngai nĩguo so shaitani nake ageragia kwagithie witikio wage gukenia ngai utuike wake twang'ang'ana tugeci riu ndia kwirire ni kwari na mbuko yokire gwitu thutha ngai hau mbuko ndiaiguire mbuko ni yokire makijira atiriri ciana cikiuga atiriri kabuko gaka kaumaku tukiaja haya tukirora ri tukari haha gagika-ini ururia gekaga ndio ke nyumba na ni kana na tondu ihe ni ciendete kabuku ri ni ngiuga kanyitwo ni ndendagia iria ngiuga gikiriti kingi ndekagira iria kingi kia mbao kihana ta gikuaga nyanya ri ni gaikio hoi gakunikanio ngai nigetha rucio ri tugathondekere ciana cikarage nako tugiukiraga tene ate gani no riu tukirana tondu no na ni wakahingeire ni twakahingira piu na twahumbira na mukimuringiti undu katangiuma na twacoka ndakorwo no ndiragetigira we thiini wa ndauga nĩ gwĩkĩra maĩ handũ ngĩtĩkia wĩtĩkio wa maĩ na gacuba ngiuga ona arogi nĩ njũĩ nĩ mahũthagĩra maĩ ona arogi nĩ mahũthagĩra tĩri ona arogi nĩ mahũthagĩra nginya rĩera indo icio nĩ indo ithatũ very powerful ngĩmenya rĩu ngũhoera ngĩtheri nja ndahoire gacumbĩ kanyũngũ-inĩ ngĩhoera maĩ nani ndio kabuku kari oha mwathani wakorwo kabuku gaka ni kabiu gatura guku na mwathani wakorwo ti kabuku kabiu we tondu ni woko ibiu no thuthuragia no kamenya niguo kabuku gaka ureke gatigaoke niguo ni maruci kintu kihingura gatiariho ngai kabuku ni gathiete na tukimaka muno niguo haya nä twakinyira ndakwäraga mutimia nä ahuhätwo
na ona ndiramuthaithite muno tukerage tondu ndirakiri muciki uraregire okeneke ni turabanga uria tuguka tondu ena kenyamu kia ndiki akuria na nyuki ararora twana tunini tuingi na kana thari kari hau riu ni haria hangionekera twana arionera kamweke ri ni turiuka tondu ahuhirwo akinjuria ni ndwira huha nguo kai maroma me na ngikwira ciana nacio ri ni iregire gutumwo Ngai tondu arakinya thi akauga na araigua gikinya indo hombo kai gukuthi no we wona ndurona so ni kwenderio guoya nginya ukaigua wega na riu kwenderio guoya ihinda rigana ati ni ndenderio miaka iri Ngai na ndwericukagwo ni ndericukagwo lakini ndagangori ukagweta ugucoka wereke mundu arie mabiu iri ni ndakinyite 50-50 kuria atiriri kweli Ngai ni ari hinya na ni njui niho andu aria matari witikio muingi mainainaga meuragia maikainainaga nginya utugakinya haria tuonire mutimia uria twakorire agikira iratu kwa murogi ni wira ucio na tukirwo sipengine huyo ni sherede wa kanisa ingine riu no matuthirikagia aria mari witikio munini ri ni umonaga kwa Ngai ta gutarahota niguo agathie kumenya ku no riu ni ndeuragia atiriri Jesu augite daimono ndingiingata daimono so ona cingiatherukire atia ndingiathire kwao kuhoya kirira niguo tondu ngoma ndingiingata ngo no twahoya ri tukona undu niguo hingo ria ndakwiraga ndaumagaragio ni nene etari kiongo ri no mahoya no gathire rĩrĩa ndakwĩraga nĩ kũrĩ ngui yandongoragia rĩ gũtongoragia gathiĩ gateng'era mbere gacoka gaikara indorete ũũ rĩ no mahoya rĩu rĩ ngĩona kweri mahoya kũrĩ ũndũ mareka na ngĩcoka ngĩkwĩra atĩrĩrĩ mũndũ rĩrĩa akoragwo akĩonio maũndũ mamwe ta macio rĩ nĩ kĩheo kĩrĩa Ngai akoragwo agĩkũharĩrĩria nĩkĩo gĩkinyagĩrwo bado gĩkoragwo Ngai destiny yaku nĩgetha ũngĩgakora rogi mũndũ mũroge nĩ wĩ na power na ni uramenya Ngai tungihoya no ihotwo angikorwo ciahotire ndirahotanire amen na ngikwira ni twarathia hanini discussion tukirana na uhoro wa nganga ne ndo gwaga athiaga na AK47 na nderaga mundu toa viatu toa pesa toa nini ugo gatoa ri Ngai amugarurire uhani riu ni toa mapepo by the way no ndoria ndarikirie kuona ri Ngai etaga andu aria njamba agikorwo mwena uria wa nakuria wari njamba ri kuria mwena uria ungi wi raini iria wari njamba ri agwitaga ugatwika njamba mwena uyu ungi ugatwika njamba na ngiona maundu maingi mekikaga ni mundu ekaga ni endaga gwika wega no agekira kwa ngoma riu ta Musa uragite mundu kwao na ni wega biu ahonokagia mundu hao akoraga mundu na agathika muthaka-ini Ngai akiona atiri ni aragika wega lakini no aracoka kwirira ni eka uru no amenya thika ni urire Ngai no ni wega uretigirwo wagitwaro kundu arikaga wega niguo tari na wena confidence utakire mundu urakuria reke tucokeria andu meha ngatho tutambure macambiki maitu tondu ni makiingirire Sky Cable TV Kenya na uikario mitambo-ini sana na ngwirire umuthi ni Bishop Kariuki wi guku na Bishop Kariuki ni umwe waria mutikamuone oro uguo ni umwe waria magereire mathina-ini agigakinya no igua cenjagia ciama ageka uguo etagwo Dr. Kabasha ndetagwo Dr. Kabasha ati tondu uria ekaga ati ni tondu aringaga ciama ni cia njaro aringaga ciama cia njaro no muthenya wa umuthi nginya kanitha-ini gwake areka uria Ngai amwira geke koguo we urona taramenya uria arauga ri haya hindi ri ukagerera gathina-ini ta kauri ni ri ukamenya uria mundu oka akoragwo akiuga uguo niguo kuri renda nyambe ndambure mundu retwa Aisho Nges arauga ekuria Githurai 45 thank you sana Aisho Ngesh God bless you ukawe weini sana na ningakiuga Ngai wa mwa kurathime sana mundu retwa Eunice Wambui urauga listening topic yo fire sana niguo mundu gwetwo Wambui arauga thank you sana mundu torendia Muthoni urauga we ndani ya mitambo sana God bless you Jenny Dongo urauga we mitambo-ini sana
Eunice ogageta mundu retwa Eunice ogageta mundu retwa Redia na Redia ni agioka mitambo-ine. Dorcas Jogona urauga blessing, nimebarikiwa sana na mchungaji, God bless you sana, ndakuona. Redia urauga niko hapa na ithe tukauga karibu sana. Mundu retwa Dorcas Jogona urauga tuned in, God bless you sana, ndakuona we mitambo-ine ya Sky Cable TV Kenya. Ndona mundu retwa Dorcas Mwangi urauga we tuned sana na igakiuga Ngai wa mwakurathime ni tondu wa gukiingira mitambo-ine ya Sky Cable TV Kenya. Mundu letwa Dubi Simon arauga Sky Cable TV Kenya, huku ni nyumbani siwezi toka heni. Goko ni kwa mucie. Goko ni kwa mucie. God bless you. Mundu letwa Eunice ni leta, mundu leta Jane Dongo, John Dongo, John ni letwa Simon Dongo ni letwa Suduta ni letwa kwa Sky Cable TV Kenya na ogioke nigetha ukeigue uhoro uria wi guku. Mundu letwa Derito Morioki ne bishop wito Fauro ona arauga ndigetigwo thutha, arauga my bishop salimia huyo madam wa Sky Cable TV Kenya, nie ndakigeithika. Thank you. Ona arakiuga ari mitambo-ine sana, gakiuga thank you. Simon urauga tuned we na urauga we njira-ine ukite karibu sana, no tugwetereire guku kwa Sky Cable TV Kenya. Mundu retwo Tata Monica urauga rwimbo ruria wa maikirwa yani Tata Monica we drona ni magutame aenda rwa maikirwa arauga rwimbo na menya rwimbo no dware na arakiuga uko smart sana. Thank you very much. Okaguo ni urona Sibati okwenda urenda kumugia kuinira rwimbo. Eunice ni ureta mundu retwa Kamitha na mundu uragitwa Shiko Princess Shiko oke thiini wa mitambo ya Sky Cable TV. Mundu uretwa Tata Monica urauga weini sana na guko ndukuma urauga guko ni mucie. Magi Gatoto arauga ateke ciura ikaize ni rogwe ta fipi siako we ndio ciakoraga wari uriri kana ndio kuita ngikoma ni muhumbire na kiratathi kia Nairobi iguru niki nigetha kungiura mbura yure itekere iguru gukiura ibane kuthura kioka tondu ni manyeki atia na umune umago oi Jesu muro wa Daudi Aba Father Tito alikuwa nyanyuki arauga entundi sana na were bishop wekuo sana nikio muthi andu aya marona wi sawa marona ndikugu hindu ngi hunjagia na maitho leo muthi ikoro kuna ya satisfied aya nikio mundu retwa Yune Wambui urauga wina kalamu na karatathi na wi handu TV-ini riu ugitwirorera. Thank you sana. Magi Gatoto urauga tundi sana, thank you muno. Mundu retwa Sue Jackson arauga asante bishop. Thank you very much. Kuri andu makwendete na ndakwirire atiriri mutungatiri ino thi nduri hindi ugakenia kila mundu andu mendaga kindu kiao ona kuri hindi magukurora uguo magwikire mathabu makumene hatari gitumi ona kuri mtu afanye kazi mimi naamini ni mwizi ndio wewe utotaka ndio ai kulera mwana natoje ati mundu taruta ne moici kugarura mundu atiriri kogwe ru anda gutua hunjia mataruta wira ni wezi mundu aruraga huko ndio mwana gicunji niguo wiragwo niguo maugagana guko oi ya mure no makiroga mana Sue Jackson arauga asante sana, God bless you. Ndakuona Eunice Wambui ndakuona we mitambo-ini o uguo tu. Lea Mureithi urauga karibu sana ndungata ya Ngai. Thank you muno Lea akauga indi sana, God bless you. Grace Jega ni mutungatiri uri otauragira muthungu arauga asalimia askofu. Amen. Umesalimio. Umesalimika sana. Thank you sana. Caroline Betty ekoria kondu gugwitwa Pipeline. Ginya Betty ario. Betty na ne mukamba. Ndaoira kahiga oko na ndonari kihoro wako kwanja niko ndani sana kabisa na ithe tukauga karibu mundu retwa magigwa kahiga kange majete no ne to igane mithemba mingi ne to ingi
nä tå igä tondå te gå kå twagårire må gå nda gå rä tåikaraga twakorire ningä kabakå ngai kae nakä na korwo nä ko karekagä rä rwo nyau nyau yagä a biå kana nyau jini gä tuä kaga nyamå hä rä rä roka kå nyua tuä kaga kä rä a marenda jesu ithuä tå igå ire bishop må riå agä kwä ra rä renda må rati nayokaga ä nyoka ngai ĩgathamia ĩgagĩtuĩrwo gũkũ ngai gũkũ manga kai mama ũndũ nĩ maingĩ andũ arĩa maregete ngai makuona biraũ na he mũtumia ũrauga atĩ he kũndũ andĩkĩtwo kana kau rĩ kana kau aroraga rĩ karĩ ka nĩ ta mũtumia ũyũ aciarĩte na mũganga kana rĩu akagĩra hinya kũu wa gũkagĩa rĩu matigaga cai na mbirika metha-inĩ thutha ndagĩka 5 na marĩ o erĩ na kana nyũmba rĩ agakora cai hatirĩ kanyuire na gagacoka ũrĩrĩ na gakanjia kwĩrĩrithia Ngai akũnyua atĩ rĩu mũirĩtu ũyũ rĩ atũraga arumagwo nĩ mwene kũu akĩragwo nĩ akũbutwo atĩ anyuaga cai wothe akaũnina nĩkĩ na arĩa angĩ ndarametera no nĩ kana karĩkũ kamũnjini mũndũ wetwo Karoni Beti arauga mĩtambo-inĩ sana God bless you mũndũ wetwo David Maina Mwangi arauga geithia Bishop Mwangi nĩ ũramenya nĩ ũrĩkũ David Mwangi wa werũ Aero itu. Ni nake okaga guku Wednesday. Arauga ngugeithie sana. Mundu eto Wanjikũ mũrathime bado onake mitambo-inĩ sana ni ndamuona ngakiuga God bless you sana. Karo Maina. Ucio ni umwe. Karo Maina ndũngĩmũmenya no we nĩ arakũmenya. Arauga ini sana. Dorcas Mwangi. Arauga amen, God bless you Bishop. Maigirire kuingira. Eni, arauga rathimwo sana. Nĩgetha ũyũ ũrauga atĩ ciũra gũtirĩrĩ. Ciũra ici cia haicanĩra. Mekuo, mũndũ wetwo Damse mwari wa Ndũng'ũ arauga mitambo-inĩ sana na agagwĩtĩra mũndũ wetwo Mwaura wa Embakasi, Edu wa Mwĩki, Edu wa Nyandarua, Mbũrũ wa Pipeline, Jose Liz Macharia ndũ ciothe ciĩ gũkũ mitambo-inĩ ya Sky Cable TV na mũndũ ũragĩtwo Smart Macharia. Macharia smart. Arauga we smart sana ona. Mitambo-inĩ sana ni akĩingĩrĩte na no arauga mitambo-inĩ sana na ingagĩkwĩra God bless you and mũndũ wetwo Graciela Maina. Well tuned salimia Bishop. Thank you very much. Hi Bishop. Thank you sir. Ndĩreka ũrĩa ndĩrerwo ngwĩre mũndũ wetwo Simon Jabi. Dusiti mitambo-inĩ arauga show ni more fire. Dusiti nĩ kuo tũtũri. Nĩkuo tũthiaga. Ona nĩ kuo tũingatire Diamond Tani. Aya. Mũkawa-inĩ kana mũciĩ. Augire mũkawa wake ũkĩhingũrwo mũthĩnjĩri Ngai ambe oke. Nĩgetha ũtakacu. No na nĩ kũrĩ andũ matĩte ndungata cia Ngai. Ũcio nake nĩ mũndũ mũũgĩ. Tondũ mũndũ ũrĩa wenda Ngai rĩ nĩ muoyo na maũndũ make endaga. Nĩguo. No ũrĩa warega agathũra maũndũ make. Mũndũ wetwo Hillary nĩ aingĩra metho wa Jesse nĩ muimbi ainaga ngũhaicia mbarathi ndĩroreire thiũrũrũkio ndĩroreire ngũhaicio mbarathi ainaga kaũndũ ta kau auga tuko pamoja sana hapa Kasarani. Oneni na mani. Rwĩmbo rũu rũkoragwo sawa. Simon Jabi arauga tuned from Kariobangi mitambo-inĩ sana. Andũ nĩ aingĩ tu sana me mitambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya. Graciela Maina arauga Bishop wĩ smart mũno ũmũthĩ karĩ gani. Kaĩ ũtuĩkire smart mũno. Mũndũ ũretwo Buruduta nĩ aretwo oke mitambo-inĩ. Damse arauga Dadora Senior well presented. Magi Gatoto arakiuga ini sana nĩ agĩũka. Thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra message cianyu na nĩ wakĩigua Bishop ciũra ciũra ciahaicanagĩrĩra gwake nyũmba no rĩrĩa ahoire cikĩbanĩci nĩ gũbanĩci cigĩthira. Rĩu rĩ kwĩ tũrahunjagia gĩthomo na njũki.
By the way ndirakuona we posted we nyanyuki. Ni last week. Ni last week. Last week. Yeah. Na kuma githomo kia mahoya. Na guthomithia andu kuhoya. Ndu andu mahoya gukuhoya. Riu mahoya ni mari njira. Yeah. No hoya maingi muno na matirate. Na matiraruta wira. Tondu ni mari njira. Yeah. Riu ni ndamaruta guhoro. Na mufango. Yeah. Na kindu gwakio. Na tukahoya mauru. Anga mwathani. Ajika. Yeah. Ona ko ni thuri Yeah. Yeah. Tocio itwe tweraga mwathani matondu tutio ino na thuri akuniriui niki arekite uyu watu ikageria cio tukimura o koguo yo na guti handu augire onio uru itwe twakoma uguo wendu komaga niguo waja ona kumujia ritho na batu gutiri undu Biblia yuga gutiri undu gwikagirwo thutha wake maundu mothe mahitukagirio mbere yake nyere uiguaga mundu munene Kenya ngani oragwo akatwara na polisi wanashughulika kujua ni wapi akoragwo nete nginya gukibangwo nginya gugikwo koguo kono tusikaga kuri weri gutiri undu ngigatu niguo no riu ni twekire njuhiga njuhiga ici ni njuru muno niguo muthuri umwe ahonokire aranjira atiri athire kwa mundu mugo akirakara ni mundu mariganete hau neighbor tondu ni amwiririe amwenderie kamugunda kari hau kainamirire gwake akirega athie akimuthukia akiuria ukwenda atia agitio andu marathaka ni moragia mundu uria kwenda gwiko we wakorwo ndurenda gwitikia muthuri ucio riu ni muhonoku na ni aranjira era akiurio ni uriku mai magikirwo mbece hati agitwo akiurio ndi uyu agwetwo mai-ini akiumira niwe biu kai iba bizo mutuma andore ironda cia nda maratathi kana urenda arware kana urenda akue akiuga riu uyu no akuire nigetha riu mutimia ona thina etikire kunyenda ngai koguo ni formula ikoragwo ibangitwo muno riu ri agitio riu akinjiraga andu aria mahonokete mangitio mokaga na thutha mundu wakwa utetikitie angitwo ni murogi okaga na mbere akoneka uthio nigetha thecoko haya riu ari gicicio-ini ningi ni arutwo mai-ini atwarwo gicicio-ini ni arutwo kabakuri-ini tondu no guo uria kwenda athecwo gicicio ri uyu akiuga onire gwanyururuka mutharaba wa thakame ngai akirwo athie ri agukora mobless ukwa mundu kuire riu akinjiraga na ni ariha anjiraga aturaga heraga nage kiuga nonire ni ahereirwo ni arekeirwo na gutwika ndangigithie kwira mbuka ni ndoragire muthuri riu ni ucu munene ndangikimwira no augaga atiri ni aturaga eriraga kiria giatumire kioguo tondu riu ri ndu uyu wakihonoka kuma hau onagio maundu maria mari gwa shaitani mari magiki akiona ni ekire uru muno ngai riu tondu ni wa mbere gukinya ku akimwira wi ndathi kuinuka ndahetukira ndaigua nikio njiraga mundu maingira ngai ni tuona akwa no ona gatorimu tondu rimu ucio niguo ugi wa ngai niguo agikimwira riu ona ndaiguira na hau njira ngihituka ndakiuga njuke ati akimahe ngiri akimera kirugagire ageni gacai kamwira mibango iki atia no no waigua niwe riu maugaga tutikwenda uguo ni kumakio no ndigå kumakia gwike wige kiondu kana ugeke no urira tu kwi mwathani niguo thimo Zaburi 77 ri mwari we mweri yirugite ndorira kuri we mwathani niguo nigetha ndikanaconoke tene na tene o uguo niguo raremo mwathani undagiragio hikania niguo mwathani undagiragio uige biacara mwathani undagiragio ugie utonga no ugie nginya ngari no ugie kiria giothe ukwenda aregagirwo umenye bare no nene ya shaitani na riu muthuri uyu ri mugunda ni endeirio riu ri gacagaceo bare ri aruire hingo iyo ri twi ni ucokaga ugecokera ni amuhotire ahonokire atana ingirira atandenderio riu ngikimwira atiriri ni ndamwikire counseling ngikimwira angikorwo riu biu no eririre piu riburi ria ngugwitaga etagwo full salvation ugikorwo no eririre wakorwo no eririre biu na ni waumburira ndungata na tuhoe ugie na thayo uriku
Ucio. Tondu Biblia ina tazama yamegeuka yamekuwa mengine mapya na yote ya kale imekwisha. Niguo. Koguo mundu angikorwo aregaga kuhonoka tondu nionire ni ehirie muno ri. Ni kuri na rutha rwo honoke. Tondu ngigakua utari muhonoki. Biblia yuga ni gukua gakua no riukire cira-ini. Niguo. No uri muoyo wina ihinda ria gucoka kwi mwatha. Niguo. Ni riu kiugite atiri. Othe ndimendete tondu komatia ndemeire ngoma icio ndingiri na experience tha ici. Niguo. Ya ngoma ni ona unginjira ciratheruka kuu riu thiaga kuo. Tondu ni njui gutiro ndicingika. Ngukwiraga twakinya crusade yana nyukire. Muthuri wetagwo Njukayo ni okite. Ndimuigua. Yo muwe muno muthuri very powerful. Muthuri ucio akoma kuri atwarirwo gukoma ri. Utukwa iguire kwagamba fata. Maini. Na ne rumu kana. Ne rumu iri ari. Tondu mwagithie kundu muthondekagirwo kuria mugukoma Bible kiria akorire nyamu irungi haria. Do. Fata. Ne do iyo. Agiukira akegwatia thitima. Kai. Agikora ni ostrich ni nyamu iria itagwa tere ikaraga na ikuru flamingo. Iria iga no gwe rungi. Rumu ireka. Ari. Ojire umite ku. Rumu. Akimira kumbe niwe shetani akihoria ringi agikoma. Kai. Ndawe korire. So shaitani ni kugeria gera. Nie ndingikoma ku. Wena imani njega ukoragwo ri mwega muno. Flamingo. Rumu. Ko itangi. Na ko tauni yo gutire handu haceraga nginya ki kana ki. No riu ni spirit. Na riu mwene ameigite ku wiki atia. Ni urage. Ni yakurora maundu make ku. Haya. Ona gukire buroti ri. Mundu muhonoku angigithia mikoro ithe ti ndagithama. Riri agugithama. Kana ndendaga acio. Ndirenda nirarigwo muno nikio yamuticaga igwe wewe na hinya mwingi. Na kuri koguo na ndahoire. Ona no kuhoria. Imani imataga imani. Atia. Ngai. Gukire ndakuhura thimu au. Kuri shaitani wa kuigino wa uguo agathie. We yo ti ya kuigino bi. Kuri shaitani wa kurora uru agathie. Ngai. Na uru wake yuire ati amiuririe ati kare amerira ni wewe shetani endelea na kazi yako akihoria Ngai. Na agikoma ni itangikiwona riu ni gukwenda kuongerera witikio nigetha riri mwathani athia gikuhotanagira niguo riu ri nie ndaheirwo hinya ku tondu tha icio no nginjira ni irakia mwaki ngoma ona nganyumba ni irarega andu matonye tari kuri kundu ndirathiete o riu kwa mutimite ku Mrs Nyaga ni mwarimu o aruga irio ri to ni mwarimu ri athi cukuru ri agioka uria mahiuhaga thaa mugwanja kuria ri catire irio si tokone ciana ikireire si ndari mwana kwasa Ngai ani mwarimu etagwo Mrs Nyaga riu ndira turacokire kurumirira story ri mutimia uyu mariganitie ri muthuri wake ni akuire riu arenda amakio ore oe muthuri we haya tuingi tukoragwo turi twoributu haya arenda uyu mumakie na maundu riu gwatumagwo nyoni ciaugaga nyoro riu ni aiguaga ikiria nginya metha iru ciambiririe cikiambiria gukari kuo haya mundu riu tungihurira thimu umwire atiriri ndahurirwo ni Kariuki uria bishop anjira kuhindi mwahoyaga kou gwakui ni ri nyoni ciariaga irio Ngai andu ni makona maundu maingi nigetha uira ukarugama tugithie tukihoya ngikimenya ndiguthie nyiki ngithie na ndungata ingi ithatu kwa mbere nyumba guikara guku thi tondu ciari nyoni ciaumaga ciri ciaingiraga na irima ria ciringi cikare irio ngithinga ciringi iyo ni athingirie nginya ekera tuka no cioka no araigua jori Ngai cikare irio ni ciacokire cigitiga kuria athie cikiambiria kuria akiruga ari betha-ini agiukaniriire Ngai na riria atengura aregera hwarora atengura akiuga ni uria hwaroraga cikie mirukirie kirio tirio cikokigima Ngai Ngai akimuteithia kuri gwa ndari na thina biu ndorekagira kia horoni ndendagiria niguo no ndari ndi witikio ndi Ngai ni aheire ngithie ngitonya na ni twahoire na nyamu icio
ngĩambata kũrĩa ciringi-inĩ ngĩhoya ngĩdedicate guothe matu igũrũ na waya nĩ ndĩmerĩte na inyuĩ tondũ andũ aya mahoyaga nĩ matũmaga kwagĩre mũno nĩ kĩoro na thikũ ici mahoya nĩ maremete andũ aingĩ kesha ya mahoya ndĩrathiĩ wega marenda ceke ya rwĩmbo mwene rwĩmbo arĩ oho rĩu agĩũkaga kũu akamũiragithia nginya mabawa Ngai tena akaugaga atĩ kwanja kũrĩ rwĩmbo itaina kene na ndamerire citikanainwo kanitha witũ araiti thao church no ati shetani umepata pancha shetani umepata pancha shetani umepata pancha leo atuturudike dunia ya pancha harĩ mũndũ ũrauga atĩ karĩ maũndũ marĩkũ maya no Ngai egĩtĩ-inĩ ũhotani nĩ harĩ Ngai nĩguo ũrorio niĩ matondu andũ maugaga ũũri kana Ngai ũgatagũndũ niĩ ndingĩra mũndũ njĩra ĩrĩa ya ma no mwathani nĩguo rita nake akorwo nĩ kũrita rita tondũ rĩu nona rĩu ũgĩ ũyũ ũrathiĩ ũgaturuma ihiga ũgaturuma athuri-inĩ wĩtĩrwo athuri warĩrio anga nĩ ndũ ĩmũtekire anga mũtuĩrwo mata mũgĩtuĩrwo nĩ kawaida tarĩu ndĩna wĩra mwega mũno wa mũndũ ndĩrahoyagĩra Boston ndĩ haha ũmenye Ngai ũguo rĩu andũ arĩa matareũria ũhoro wa ngoma rĩ magĩrĩirwo kwĩũria wa Ngai wĩkaga atĩa ndirĩ na hinya wa gũthiĩ Boston tigiti wa gũthiĩ kuona marũa kana passport na ndũ ndĩ harĩirie na mũndũ nĩ arwara mũtumia aumire gũkũ Kenya akĩambata kũrĩa Boston ambata kũrĩ nĩ athĩnagio nĩ ngoma gũkũ akinya kũu ndũĩ ngoma nĩ spirit cikĩthũka gũkĩra ũrĩa ciathũkĩte Kenya Ngai na rĩu no ũkorwo oĩ athiĩ rũraya rĩ nĩaciherera ikĩmũtandĩka mũno na igĩthũkia mũciĩ sister ya dada Grace Berera rĩ nĩ pastor kũrĩa rũraya na nĩ arĩ radio yake ĩtagwo Ezra Christian Radio akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndĩna mũcirika mũthĩnie mũno nĩ ngoma na nĩ ngwenda tũhoe igũrũ nĩ ndahunjagia kuo nĩ ngwenda tũhoe tũnine spirit ĩrĩkũ ĩno ĩrĩ gwake na ndĩna maguta haha nyita maguta tũhoe mũrĩ kũu nake nyũmba gwake nĩ Ngai ũyũ ũraringa ciama ũrĩ Kariũmba ngirĩ Slums area rĩ akaingĩra rũraya rĩ akaingata ngoma nyũmba rĩ kaĩ Ngai ũyũ angĩremwo nĩ atĩa no nĩ wĩtĩkio tondũ ndũngĩ rĩu tũtũmaga mahoya by faith kĩhũrirwo nĩ Reverend Naomi akĩnjĩra atĩrĩrĩ Ngai mũtumia ũrĩa nĩ arenda gũkũgeithia arauga rĩu oro mũno ũrĩa nginya andũrĩte nĩ kũgĩa na thayũ maũndũ mau nĩ andũ nĩ kwaga magakwĩyaria na mena mathĩna maingĩ nyũmba-inĩ ciao na tũwĩtĩkio tũkang'urwo matirĩ gwĩka atĩa mũnene wa cukuru aranjĩrire mũhunjia niĩ wahunjia ndaigua wĩtĩkio wa njaka ndĩrenda gũkwĩra maũndũ makwa tamenya mĩeri ĩtatũ tũthugumagĩra kĩraĩ nĩkĩ nĩ guoya maikĩirie roho wa guoya tondũ guoya nĩ iherithia na Biblia ĩrauga atĩrĩ tũtiĩyũririo roho nĩgetha twĩtigagĩre no twĩyũrĩrie nĩgetha tũtuĩke njamba njamba ũkagĩa na confidence atĩ ngũthiĩ na njoke nĩ tondũ ndĩna mwatha nĩguo ndĩna mũtumia ũngĩ ndĩrarĩ nake ningĩ na rĩu ũyũ ũkũmũteithia atĩa maragwa ũyũ wagĩra njĩraga ngari ĩngĩrwo gũkũ kabambu ĩkĩ ũguo nĩharĩrwo ũguo akoragwo na purpose ũguo ũrĩa ĩkagwo Ngai bishop ũraetia gũthekia confidence ici ciumaga kwa Ngai no heaga ona nĩho ngũkũragia atĩ ũyũ marathumiumĩra kĩraĩ rĩ ũramateithirie atĩ nĩ ũramahoeire marĩria mũno kwanza mbere kũrĩ kĩndũ gĩtagwo inner man nĩwe ũkoragwo na hinya mũndũ ũrĩa wana thĩinĩ ũyũ ũngĩona nĩkĩo ũraigua andũ makĩhũra tondũ rĩ ũngĩigua na maya tu ũyũ arege kwamũkĩra ndũngĩteithĩka inner man nĩwe ũgarũrũkaga nĩguo ũraigua rĩrĩ ndĩreka magic na maũndũ macio mothe ndekaga na njohi na ndũi na kuohwo njera niĩ ndarĩrio nĩ mũthigari ũmwe mũmbaruya akĩnjĩta akĩnjarĩria kũnjarĩria etagwo guidance counseling mahoya no mwatangĩrĩ tondũ akĩrĩ mũthigari
akijariria kinyonia uru wa maundu no ria gutura na thina angalia vile watoto wako wazuri. Si Kenya, ujui Kenya hata kesho atakuwa askari. Ujui, lakini hii tabia uko naye utafungwa, pengine ukufie huko jela. Angalia vile utaacha watoto wako. Ndio waweka vituko. Wetu wa maji. Oria theinie gerezani. Ndoki gotini. Akijigwira tha. Niciroka kundora na mami wao. Akigwa thani cia nore twi tuthaka. Wanja tunuru. No riu ri arona tu uyu mundu akiohwo. Tuhute na twi tuthaka o. Ngai. Ni uru. Wa we riria ndagarurirwo ni muthigari. Niguo. So kono mwitikire na aya nao marakirihia kuona mundu ndi magwikwa atia tondu ngiri ciga no ngirida thina ndira batara kansura no kansura ndona gutari na ngiri 10 na nicio tari na no ngiri koguo gukuona thina waku gukuona thina thank you sana ndona mathaa maitu matutengeretie gututengeria no ni ndirona mundu retwo Smart Mashari arauga wa ng'ombe wa Kakamega iguo horo mundu retwo Ciko Kariuki ni ndakuona ni waingira we no guthikenera urekenera ukauga ni kuri Ngai matu-ini. God bless you sana. Ngai atuteithie guikara tuiguite tondu maundu ni maingi makoraga andu a Ngai na niguo mundu retwo Kamishore Capri arauga Gatundu South well presented ni ndakuona urauga Ngai kae maundu mathiaga ate uguo niguo maundu mathiaga na niguo maikaraga. Bishop Henry Murege arauga tuko pamoja sana. Ucio ni bishop ena kanitha munene muno kuria eni ni wira kuri uri kaeni ngithiete kuu na ngaruthia sana haria hagwitwo 44 haria githurai Hasam kanitha haria Kawanja-ini aena kanitha munene kuu muno na ni endete Sky Cable TV Kenya mutungatiri ni njui no tugweteire guku gwa Sky Cable TV Kenya na ni njui no guka mahinda matathiangite no ngiona hujie makiingira show yaku mutambure ndi hujie ndimetigirite kuona magisupport ndiona mathaa maitu mathiete o sana na ni kuinikiriria turainikiria ndiona gakimenuka na twaga gukaigua na ri tukareko ni ngurikia tondu uhoro ndungithira tukagaria Friday ni ndenda kwira andu atiriri counseling ni njega muno ona akorwo no sako sako kuri cia goro muno kuri cia raithi nginya Kariubangi na hari mundu urakugeithia arauga ati geithia Bishop sana Anthony Wambugu ni ndakugeithia muno na ragithika Anthony Wambugu na Bishop arakwira toboa yote oyo Henry ndene andu maundu ma ni mahithagwo ni andu tondu marakunekanio tondu ni ukimoi auga toboa yote Bishop no tondu wega kukimaria mundu ri thina-ini hatikaini tumuteithie tondu handikitwo atiri mathaa 5 mweri wa kenda ati gukenania andu aria teithurani tondu ni magetwo ciana ciake niguo kono guteithurane na thina ucio ri no njitwo mwana wa Ngai nawe onawe nyitagirira kuri robota ina gagathora ikinyitagirira nyitagirira onawe injiri ona kondi gugigwitia kakazorigi akati gugwitia ndui ni wega muno support iukaga riria waigua undu mwega wa hutia na no wende ona ho mundu acenjanagiria ukamukira kiu kia sadaka yo ni nigetha nani ndathimwo muthuri uriku tari unjo ndathi gutonya ngari mutimia urithagia nguku hau stage ndiri akuona anyona anjira riu tukaicha na 50 nigetha tuhanda twahujia koguo ni wonete Ngai karoci-ini kega ukihujia ri na nima niguo tondu nio ndari nayo no amenya akihujia ari hau rutera-ini so ni wega lakini gugikorwo gugikwenda gwaku tondu thuru gwitia andu muno ni kugiaga bara ni wega mundu kiria araigua akihotithio ni Ngai ga support ndungata ya Ngai nakio niguo na injiri ni tondu wira wa Ngai no mwingi jetagwo Bishop Patrick Kariuki ujagia Kariubangi North na kanitha witagwo Right in the World Church na ni gukuhe thimu nigetha ungiaya kuigua thina ta ucio ri unjite no tuhoere wa kahiga wa kabakuri wa nyamu icio ciukaga ciura
uka oe kuhono kuhoya ti urimu ni ugi munene niguo namba yakwa ya thimu ni 0720 83 33 74 0720 83 33 74 ungihurira no ngene muno twarie ngoragwo ngionana na andu muthenya wena akariumba kanitha-ini wena kuma thaa 4 nginya thaa 12 ni njemanagia na andu tukaria na maundu ta macio tukamenya uria tugugiteithia na guku Sky Cable TV ni njoketie ngatho ni kunyitwo gendiko athondekia mitambo na andu othe na hujia na ari othe mokaga kuo ngai marathime na mbeka maundu mega amen ngirithimira wa mwaura okuure ni twagucariuti nyitirira mutambo na ngai akorwo ari hamwe nawe amen nthi tunyitirire guku na kamwathani ari mbere no tugutobora amen thank you sana mwirori wa Sky Cable TV Kenya shikonda kuna no waingira tukiumira mundu reto Dorcas Mwangi urauga ngeithiria Bishop Henry Murege sana ni my dad haya ni mwana na mushirika thank you Murege no wageithio ni mushirika waku ari goko wa Sky Cable TV Kenya na nienge ni ngonyitireire mwalo wa show ya tumete kulaya jetagwo Los Praiser na njugaga am God favorite material na twarikia goko twina ageni eri aini aria mari kuo thaa 8 na